gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoreirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo
kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ino network ndiendaga rĩngĩ anga kũigua maũndũ maritũ. Rĩu no nginya tũkĩmagwete. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo gũkoragwo na mbara nyingĩ ũguo, na nĩkĩo gũkoragwo na mathĩna maingĩ ũguo. Tondũ andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta nĩmetĩkĩtie ũhoro wa ũgonoragũri aingĩ ao. Ti othe metĩkĩtie gũthiĩ kanitha marathimwo kana mahoerwo. Nĩ kũrĩ angĩ metĩkĩtie gũthiĩ gũthikũria mahĩndĩ maya ma thamaki arĩa makuire, gũthikũria mahĩndĩ ma andũ arĩa marĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Na atongoria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ mangĩ ona mũtiũĩ na tũtiũĩ kana nĩmekĩkaga tũtangĩguũrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũtangĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ona rĩrĩa tũrahoya tũgĩkararia magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa andũ gwetha itĩ na maũndũ marĩa mangĩ, ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ magongona ma mũthemba ũrĩkũ ũramomora. Ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ magongona ma mũthemba ũrĩkũ ũratharia, tondũ nĩo mathiaga gũthikũria mahĩndĩ ma andũ arĩa makuire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, na tũmwĩhoke mũno na tũmwambararie mũno. Na nĩ wega kwaria na nĩ wega kũmwĩra ũhoro ũrĩa wĩho na ũhoro ũrĩa tũrorete thĩinĩ waguo. Na ciondo ciao ndakwĩra mambaga tene, tondũ nĩ moĩ mũhoi aingĩ ao nĩ maceragĩrwo nĩ kũhoya. No Ngai witũ nĩ atũhete hinya na wathani wa kũharagania ũru wothe, ona wahandĩtwo mĩaka 5 mĩthiru, ona wahandĩtwo ndagĩka 10 thiru. Bata nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũgama ũthingu-inĩ wa Ngai na gũtongorio nĩ ũtugi wa Ngai ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona andũ aingĩ arĩa maingĩrĩra maũndũ ma kambeni, atumia magĩte mĩciĩ, athuri magĩte mĩciĩ, njũragano ikaingĩha, ngarari ikaingĩha, ti kwenda kwa andũ, tondũ nĩ kũrĩ na magongona makoragwo marutĩtwo mambũkĩrĩra, magongona ma kũhurunja, magongona ma kũiya andũ meciria, magongona ma gũthũkia anake aitũ na airĩtu aitũ, na athuri aitũ na atumia aitũ. No na ithuĩ nĩ tũrũgame imwanya-inĩ tũregane na kĩgongona gĩkĩ gĩa kwarahũra maroho ma andũ arĩa makuire, tondũ nĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda ona ma atongoria akuo,
ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere, na rĩu nĩ ũcio nĩ mũgambo wa mbere nĩ wa ũigua. Ngai witũ arotũteithia. Tareke ngwĩre, thĩinĩ wa magongona maya nĩ gũkoragwo na thakame ya mũndũ ũtarĩ kaũgũ. Mũirĩtu gathirange, mwanake gathirange. O marutaga thakame cia andũ. Bwana asifiwe sana. Na ikuũ ikongerereka mũno cia ciana, na ikuũ ikongerereka mũno cia andũ innocent. Ngai witũ nĩ andeithie na gũteithie tũrũgame mwanya-inĩ na tũregane na maũru maya mothe maharĩrĩirio nĩ Saitani na andũ ake. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo nĩkĩ gatũmaga mende ciana nyinyi. Maringithanagia igongona rĩa mũndũ na rĩa mbũri ĩtarĩ kaũgũ. Kabũri gatarĩ kaũgũ ka mwĩrĩ ũmwe. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita. Mahĩndĩ ma athamaki a Juda na ma atongoria akuo nĩ tũgũthoma raini ya kerĩ ũigue nĩ kwanĩkĩrwo manĩkagĩrwo riũa. Na nĩkĩo ũigua nĩ kũrĩ andũ marongoragia riũa, nĩ kũrĩ andũ marongoragia mweri. Rĩkoragwo rĩrĩ igongona ihithe mũno, na rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩtaraereweka wega, no Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũerewa na nĩ tũkũnyita. Nĩ tũkũerewa na nĩ tũkũnyita. Bwana asifiwe sana. Na ndahitha muoyo wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Na territory-inĩ ĩrĩa ndĩ nĩ yakwa, ndĩ wabici-inĩ yakwa. Na wĩ wabici-inĩ yaku nĩ ũkoragwo na power and authority. Bwana asifiwe sana. Na nĩ niĩ boss, I'm the boss. Ũguo o ũrĩa ngwathana na ũrĩa nguga igũrũ nĩ rĩkũigua. Na he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩra hũthĩre ciugo icio. Tũkae kũrigwo kaĩ bishop ambĩrĩria gwĩtĩĩa. Ndakwĩra ndĩ wabici-inĩ yakwa. Aca. Mwĩtĩo na ndũngĩona ha kũiganĩra thĩinĩ wakwa. To nĩ kũihũre. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩ gwake mũciĩ aiguage comfortable mũno. Nĩwe ũhingũragĩra andũ arĩa kwenda. Na rĩu ndonire andũ mohĩgire makaga nginya nyũmba ciĩna karitho mĩrango-inĩ na ngĩti-inĩ. Wahinya ngengere wambaga kũrũthĩrĩria ũguo. Bwana asifiwe sana. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe mekĩkaga tũtihotaga kũmagweta makanitha-inĩ, tondũ andũ aya no tũbatarĩte moke make kanitha. Andũ aya no tũbatarĩte moke magũre itĩ cia kanitha na macini cia kũhunjia. Andũ aya no tũbatarĩte moke maite mĩthanga
na kagoto na indo iria ingĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega gũkũririkania ngwĩre nĩ magongona makorwo matukanĩte mũno na matokoyanĩte mũno, na nĩmo rĩu twĩ era-inĩ yamo nĩ tondũ wa itĩ iria igũkorwo igĩethwo mwaka ũrĩa itĩ irethwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ magongona ma kũguoyohia, nĩ magongona ma kũhukia na kũng'aria, na nĩ magongona matakenagia Jehova Jireh, matikenagia Ngai witũ. Ona aya marũngaũragia riũa matikenagia Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Biashara-inĩ ĩyo yaku ũrutaga, ta thiumĩra ũrĩa ũguo rore biashara ĩyo yaku, ũrie Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani, nĩgetha ũhe wabici ĩno ũhete nĩkĩ? Nũ ũngĩnjũria ingiuga nĩ ndabuta ũyũ na nĩ ndandĩka ũyũ? Gũtirĩ. No rĩrĩ, wabici ĩno ndũhetwo ĩnyarire andũ, na ndũhetwo ĩnyarire kanitha wa Ngai, ũhetwo ĩteithie andũ a Ngai na ĩnyitĩrĩre wĩra wa Ngai. No wabici ĩyo ũngĩingĩria ũgo na ũragũri, ĩtuĩkaga thĩna nginya kũrĩ arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wayo. Mwathani arogocwo. Na nĩwe wĩna cabi ya mũndũ ũrĩa ũkwenda kũhingũrĩra na mũndũ ũrĩa ũkwenda kũhingĩrĩria. Na ũrĩa wothe ũngiuga wĩ boss, njigua gũgĩtuĩka atĩ boss akoragwo e right hĩndĩ ciothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũhetwo hinya na wathani twĩ wabici-inĩ ĩno kũharagania ũruti wothe wa wĩra wa Saitani, gũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, kũhitha kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo. Kwaga kũnyitanĩra na andũ arĩa atendi, kwaga kũnyitanĩra na andũ arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Magongona maya nĩ marutagwo, na magongona ma andũ aya ũthikĩrĩria marutaga mahithĩte na makirĩte. Kĩrĩa gĩtũmaga tũtorio akristiano nĩ tondũ ithuĩ magongona maitũ tũngĩruta no nginya twanĩrĩre ikundi-inĩ, no nginya twanĩrĩre mĩcemanio-inĩ, no nginya ona andũ acio angĩ hau mamenye niĩ rĩ, we tiga nĩ igongona rĩrĩa ndĩrathire kũruta kũrĩa rĩ, ndĩrarutĩra apostle, ndĩrarutĩra bishop, ndĩrarutĩra reverend rĩ, ai maũndũ makwa matangĩkĩhana o mahana. Nĩ tũrĩ spirit ya mwĩtĩo, na spirit ya mwĩtĩo ti itũ andũ arĩa mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai, nĩ andũ aya ahoi mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Tiga kwĩgũtha gĩthũri mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku onawe kwĩhitha. Nĩ ihinda rĩaku onawe kũrũgama ta mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 10 kamũra-inĩ ga 14, Saũlũ agĩtũngana na ithe mũnyinyi rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorĩte, aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. Ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩũria Saũlũ, kaĩ mwagĩthire kũ? Akĩmwĩra, baba mũnyinyi, ithuĩ twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Igongona rĩkĩhithwo rĩrĩa Saũlũ arutĩirwo nĩ Saũlũ, akĩhitha igongona rĩake. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ amenyaga ithe mũnyinyi nĩ mũhukia wa kĩoneki, nĩ mũhukia wa kĩoneki.
no ithuĩ nĩ tũtoragio nĩ mbara nĩ tondũ wa kwanĩrĩra magongona marĩa tũrutĩte tũkamahe design. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Kiraga na igongona rĩothe ũrutĩte na ũkaria nĩ ithatu, nĩkĩo gũkoragwo na gũcokerithia maathani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na rĩthatĩtio nĩ kanua gaku. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Atĩ baba mũnyinyi ithuĩ twathire gũcaria ndigiri thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Ta twandĩkĩre scripture ĩyo Joseph. Matũngana na ithe mũnyinyi akĩmwĩra twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Rĩrĩa ithe mũnyinyi aiguire Saũlũ nĩ athiĩte gwĩ Samueli, Saũlũ mũrũ wa Kishu mena ndungata ya ithe, akĩmenya haiya mũkonana na mũndũ wa Ngai we. Bwana asifiwe sana. Ithe mũnyinyi agĩkuhĩrĩria rĩu na akĩnyiha. Nĩ tũthuri twa njuko na mũhahi, na nĩ twendaga kũigua kana nĩ ũrutĩte igongona kana ndũrutĩte. Nĩwe thatĩtie maũndũ maku maingĩ nĩ ũndũ wa kanua. Na hoi ya mĩhiano na mathiaga ũtukũ na matiaragia, no we nĩ waragia wĩ mũndũ wa Ngai. Ĩnyuma makwa Bishop Gĩthiri anjĩtia merĩ. Ndakĩona ndĩkĩmũnengere tondũ ahunjia nĩ wakĩmenya gũtirĩ wĩra ũngĩ makĩrutaga. Rĩu ndona ndĩkĩmũteithia na macio merĩ, ndaruta igongona rĩa merĩ. Nĩ wathira. Bwana asifiwe sana. Hitha ũthamaki waku. Ithe mũnyinyi akĩmũria Saũlũ, kamwagĩthire kũ? Twathire gũcaria ndigiri, na tuona ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Tondũ nĩ ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorĩte, nĩgetha Kishu amaingate amere mũtigacoke gũkũ mũtarĩ na ndigiri. Mwathani arogocwo mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Samueli akwĩrire atĩa? Muonanire na Samueli maitho kwa maitho? Ĩĩ niĩ Samueli ndĩmuonire na maya makwa marĩraga. Ithe mũnyinyi akĩmenya Samueli nĩ mũnabii wa Ngai na nĩ mũndũ ũtarĩ itherũ kana ithako. No nginya akorwo harĩ ũndũ erire mwana ũyũ wa mũrũ wa maitũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria Saũlũ, Samueli akwĩrire atĩa? Saũlũ akĩmenya haha nĩ ha ũgĩ na nĩ ha kũhitha. Akĩmwĩra baba mũnyinyi, Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. No ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo, kiugo kĩa Ngai kiugaga ndaigana kũmwĩra. Ndaigana kũmwĩra. Ndatindire akĩmwĩra baba mũnyinyi nĩ njitĩrĩirio maguta, kwanyu mũrĩ arathime nĩ mũrakĩonire nĩ kũraciarirwo mũthamaki gwa Kishu, rĩu ithuĩ tũrĩathanaga. Ndetĩire, alinyamaza. Lakini sisi tukitoa dhabihu mbele ya Mungu lazima tuongee mengi. No nginya twarie. Hitha igongona rĩaku. Hitha igongona rĩaku. Ũrĩa guoko gwaku kwa motho kũreka reke gũtige kũmenyithia kuo rĩo, no ũrĩa kuorio kũreka reke gũtige kũmenyithia kuo motho. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga ũhoro-inĩ wa mĩhianano tiga akĩenda gũkũrikuruta. Na nĩwe ũthiaga gwĩtwarĩrĩria mwaki-inĩ. Haiya, nyina ng'ania, tarĩ kĩmũrendia makorobia ũũ. Nĩ ũkwenda kũmenya kĩrĩa kĩratũma makorobia mathiĩ ũũ? Nĩ tũthiĩ ngakuonie. Nĩwe ũthire kũhoya kĩrĩra, ũkaingĩrio ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Mathiaga makirĩte na mehithĩte. No ithuĩ andũ a Ngai nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai witũ na kũhũthia Ngai witũ, ona ũngĩngũrĩra cati no nginya andũ mamenye. Ai nĩ niĩ ndĩrĩ gathuti kau nĩ karĩa ndĩrakũgũrĩire Bishop, tondũ tũtiũĩ gũkira. No rĩrĩa andũ matoĩ matioragio, no rĩu tondũ mamenyete nĩ gwathwo marathwo. Mwathani arogocwo. Hitha igongona rĩaku. To gũkorwo nĩwe wanatũma wage kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kwaria na magongona marĩa ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Ndũkire na ũkire ki. Tondũ aya ona magĩthiĩ gũthikũria mahĩndĩ maya matiaragia.
ona magithii guthikuria mahindi ma thamaki na atongoria na thĩnjĩri Ngai matieragia. Kotarona Saũlũ nĩ kwĩhitha ehithire tiga agarũrũkire rĩrĩa athia kwarahũra roho wa Samueli. Mwathani arogocwo na nĩ atuĩka mũthamaki nĩwe waninĩte agwothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Hitha igongona rĩaku, hitha igongona rĩaku. Bwana asifiwe sana. Take tuingire hanini ũhoro-inĩ ũcio wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Kahumbũrĩrie hau mũnjĩre nĩ page kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, tondũ andũ aingĩ mathatagĩra igongona-inĩ. Nĩndakinya 3:39. Taingĩra thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Guonete ta hĩtĩtie. Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩũria Saũlũ ona ndungata yake atĩrĩ, kaĩ mwagĩthire kũ? Bwana asifiwe sana. Nake agĩcokia atĩrĩ, twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire atĩ itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Baba mũnyinyi, rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli, tũgĩthiĩ kũhoya kĩrĩra gwĩ Samueli, tũmũrie ũhoro ũyũ wa ndigiri, tondũ tũciendete thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 15 ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩmũria atĩrĩ, ta njĩra ũrĩa Samueli akwĩrire. Githĩrĩra nĩ gathuri ka Juku, ta njĩra wĩrirwo atĩa nĩ bishop, ta njĩra wĩrirwo atĩa nĩ reverend, ta njĩra wĩrirwo atĩa nĩ pastor. Nĩ mararĩhia thikũ ici, ũgategwo na mĩario. Nĩ ũrutire igongona? Ndutire igongona rĩa waru ciakwa ciothe, ndamera marĩe kũrĩa chips. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ũũgĩ kira. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ ĩmwe ndatũnganire na mũndũ agĩũka kũruta igongona rĩa ga TV karĩa ka black and white kanitha-inĩ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ brother? Iyo na ngũka gũgwetha ĩ, tondũ niĩ rĩ, Ngai nĩarandathimire na TV ĩrĩa nene ya 41 ĩrĩa nene biũ, kwanja yakona ĩhũrĩte kona ũguo. Ndiramwĩra rĩu Ngai, tondũ nĩ wandũgia kĩrathi kĩngĩ, nako gaka ka 14 inches gaka ka black and white gatũrĩte haha, kũgatwara kanitha. Ngai wĩtĩkie nĩ ngwendete. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, igongona rĩu no rĩa mũkĩrĩke. TV icio ciathirire cia gĩkonyo na gũkũ thutha, ũcoke atĩ ũramĩoya ũkamĩtwara kanitha. Akĩnjĩra niĩ mũndũ wa Ngai ndĩ mũheani. Ngĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ, reke ngũteithie ndũgakue, kũkũ nĩ kũnyũrũria Ngai. Gĩkĩ nĩ gĩko watwara thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ na kũu watwara rĩ, tũtihũthagĩra ici. Thiĩ woe ĩyo yaku njega, ũthiĩ ũhande na ndũkandehere. Akĩnjũria atĩ, ngĩmwĩra gaka nawe ũngĩheo, githĩ ndũraga wegwa gũkaiga, ona ũngĩhe kĩhĩ gaka ka black and white gĩtingĩoya, no kĩoire gĩkĩrwo magũrũ mwena ũyũ na mwena ũyũ gĩtuĩke ngari, tondũ nĩtũrutaga magongona matakinyanĩirie ithimi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Niĩ rĩ, tondũ nĩndĩrarathimirwo rĩ, rĩu ndĩronire ngũrutaga TV ĩyo ndehe kũu kau gakũrũ. Ngai nĩwe woyaga indo icio ngũrũ. Ngĩmwĩra ndũkarehe Theophilus, twara kũrĩa ũthomaga.
twarira mutungatiri waku andu akwa ni arute kuheana indo iria njega akijira ate ngima ndukarehe ku na ndikuoya na waigirie maguru ku neno TV ni guthira guthira withare ka black and white tuimire ku ri kare kwanja kare kare dina black ndira kuhoro ona mwaka ti muthiru na no ni muhoire wa wira ucio rugame ngimwira kanitha wa Ngai ti dumping site ate gueria wekira yathira kara wagarura maita meri wekira karembeko ni urarehe kaheo ciana cia ndigwa ndingimioya ni kwaje ndimirugamagia ugu ino we no wikire no njikire ni njega ni mwo mihitukia mikire hau ngwirira nunga kuguma ugakoragwo ati ni cio rarehe thiini wa kigongona-ini kia Ngai rehe iria njega. Bwana asifiwe sana. Yetagwo Great Wall, niritwa riu ngwethaga nikaritwa kau ngwethaga ruru ruthingo runene ni rwathirire fashion no ni ruo renda kurehe thiini wa nyumba-ini ya Ngai kana Gikuyu tungimeta atia ni modelitu Great Wall na Gikuyu Bwana asifiwe sana. Nidirikanaga hindi tuigire ni tuguthigwa ciana cia ndigwa na ngiamba ngithomithia andu akawa ngware na njatha-ini na ngimera kuria ndirathie ndiretirio nguo ni tuthiaga no tutitindaga tugikiuga ona kuria andu mahuraga thimu riria gutiwa guthigwa ciana cia ndigwa ri unjire ngamenya we tinda hau tugete gikonyo okay sawa sawa uria muri kiuga Ngai witu ni mwihokeku ruthingo rwarie runene tondu gagitagwo ka Great Wall riu tataura Great Wall na Gikuyu Ngai witu ni mwihokeku ngimera na korwo nduguthie kurehe nguo iria njega ndukarehe no ndakwira andu ni maigua mugambo andu ni kwaga magaga kurutwo na guthomithio marehire nguo iria the best nginya na ingĩ uroragio kona haya igithi andu no matugane githi andu ni kwaga magaga mundu wa kumahe uhoro ria wi wama. Bwana asifiwe sana. Marutire nguo andu njatha-ini na akaba ngore ngirwo kai mari nguo icio nginya ciana nguo ciarutagwo wardrobe ngimera tiga guthi kurehe icio igaga na haha uguo the wa piro wage mattress ati ukomere inungaga kuguma Ngai arotuiguirira tha nikio magongona maitu ringi magaga kwamukirwo ni kuruta kindu gitagirire na kwaria. Saulu akimenya nie ndikwira baba munyinyi maundu maria ndunganite namo gwa Samueli ndikumwira ati ninjitiriirio maguta sitamwambia nitaficha anointing yangu nitaificha ninguhitha maguta makwa ninguhitha kirathimo giakwa kiria heirwo ni mutungatiri no kimenya thoguo munyinyi ni mundu wi hakuhi muno nawe ni mundu mumiranitie ngoro ucio mandiko makoiga atiriri ningi ithe munyinyi wa Saulu akimuria atiri ta njira uria Samueli akwirire ithiro ni gathuri karia gaguceracera ni kanjuku karenda kumenya to ni karamenya fiu ni woni ni wonire Samueli fiu na wamuona pio ndamuona na twaranaria mandiko makoiga atiriri nake Saulu agikira ithe munyinyi atiri ni atwirire o wega ati ndigiri ni nyoneku no riri haha tathikiriria no riri uhoro ukoni uthamaki uria Samueli amuhete uhoro waguo ri ndaiga na kumwira Saulu akimenya ni nguhitha
ndikwaria mwathani arogocwo ndikwaria uhoro wa thamaki uria Samueli aheire uhoro wa sitaongea, hiyo nitanyamaza. Hitha murutire waku wa igongona thoni irenda kumenya urutaga atia magongona nigetha succeed, mego gutegera kuria ni hari ungi wandeheire thuti ngicirora ngimwira Ngai akũrathime, tondu thuti icio nakorwo ndigwikira warehe kuhingana na hinya waku na wagura wirutanĩirie muno ni wasikinyia kigongona-inĩ ndekererie njike uria ngwenda nacio, na ndaciĩtĩirie atungatĩri aingĩ muno. Nĩ ndirikanaga ona nguo ndatũmĩirwo nĩ madamu ũgwĩtwo Jennifer from UK, mathandũkũ merĩ ndaciheanire itũra ngenoga, tondu nguo icio ona ũramirora ũguo kona nguo ĩyo nĩ thaka, iratũ icio nĩ thaka. Ona nihe kiratũ ndomirie kĩnjĩra kĩu nĩ gĩaku Bishop, icio ti cia andũ acio, icio ndĩrenda ũneane. Warora nguo icio ũgakena ona ũkĩhe mũndũ, ũkĩrathima kana kau kandigwa na nguo icio kaigua gũkĩgoca Ngai. Mwathani arogocwo. Ona he t-shirt kĩmwe ndonire kĩarĩ gĩthaka mũno gĩatũmĩtwo nĩ Jennifer, ndĩgĩthimage John ũguo ngama no gĩkĩ tũtingĩkĩra ũririkane tondu tũnetwo rĩrĩ tũneane. Ino ũmenye tũtingĩkĩra sawa sawa, twĩrirwo atĩrĩrĩ nginya haha nĩho haitũ. Bwana asifiwe sana. Magongona maitũ nĩ magaga gwĩtĩkĩrĩka, no magongona ma andũ arĩa nĩ matũthũkagia meciria na nĩ matwĩhithagĩra mũno, onawe wĩhithe. Bwana asifiwe sana. Na rekei ndĩmwĩre, we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai ũrũgame mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa mũciĩ waku, ithenya-inĩ rĩa ũtũũro waku na ithenya-inĩ rĩa bũrũri waku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wagĩa na ihinda rĩa kũruta igongona nĩ tondũ wa bũrũri wake, atĩ ndoka kũruta igongona nĩ tondũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thũkũmĩire guo mĩaka 10, ngagũra kanyũmba, ngagũra gakari, na nĩ ngwenda thayũ ũtũũre thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa biacara ĩno Ngai ahete. No kuoneke kĩrĩa gwĩkaga nĩ kwaga twagaga kũruta andũ na gũthomithia andũ. Nĩ ũrĩ wathiĩ gũcokeria Ngai ngatho ngurunga-inĩ kana kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩkuo ndagĩka-inĩ ĩno thĩinĩ wa bũrũri. Wetagĩrĩra ũru woneke no getha woneke mahoya-inĩ. Nĩ mũĩ magongona mothe ma gũthatia na ma gũthũkia nĩ marute na nĩ maharĩrĩrie, no ithuĩ ahoi Ngai tũrĩ o toro. Bwana asifiwe sana. No harĩ na ihinda ũguo mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ gwa kũigua kĩigue, na rĩkorwo Ngai amũhe gũtaũka na gũtaũkwo nĩ maũndũ. Na ndĩmwĩraga ndikagia ngundi ta ngũhũra kĩ rĩera. Ũguo nĩ wega twĩmenye na twĩtaũkwo na tũmenye atĩ nake Saũlũ agĩkĩra ithe mũnyinyi atĩrĩ, nĩ atwĩrire o wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, no rĩrĩ ũhoro ũkoniĩ ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo rĩ ndaigana kũmwĩra. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũteithia. Nĩ magongona maigana ũtwaragĩra mũthĩnjĩri Ngai waku na ũgatinda ũkĩmũraha kũu biũ biũ, ona ũngĩkĩreherwo igongona nĩ mũndũ wĩtigĩre gũthiĩ gwĩkĩra ngari kinya maguta, wĩtigĩre nginya kũgũra gacati kerũ wĩ mũtungatĩri, tondũ akuona ndĩrokĩte ira nĩ ũronire ũrĩa ndĩrekire
nene ndona Ngai nĩ ekũririkanĩte nĩ arakũheire gacati kerũ kuma ndoka rĩ nginya tũthogithi nĩ ũracenjia ndũngĩrathimwo ũgũtigwo hau ta magega ũgegete ũkiugaga niĩ ndĩ mũruti na ndũraconfirm igũrũ ta mũruti kana ta mũheani ndũraconfirm ta Cornelio ũraconfirm ta mũhukia wa kĩoneki ũratuo mũragani na nĩguo waririo nĩguo kwanĩrĩire kira atĩ andũ matingĩaria gĩtatĩ-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũrarutire sacrifice ndakwĩra niĩ sacrifice ĩno ndĩrarutire na ngoro yakwa yothe niĩ ndĩrarutire toiga kũruta muona ngĩkenga ndĩrarutire kũruta kwanja nĩ wamenya wapendwa maragia magĩka toiga kũruta nĩkĩ gĩtũmaga no nginya mwĩke ũguo ndiũĩ nĩkĩ nĩ ngwĩrwo nĩ Stephen Muguti mwathani arogocwo toiga kũheana ndĩrathire ndĩrabacania mbahaca ũguo mbere ya mũthĩnjĩri Ngai aramaka mbeca ciothe iria ndĩroete gĩta aramaka aroire ciothe onake arambire kũinaina tondũ erĩgĩte 10,000 haiya ona ũgwĩciragia nĩ 100 na nĩ 10 nĩ ũrĩa nĩ kĩgathi kĩrĩa kĩho Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũteithie twĩthagathage nĩ tũgũkorwo na thikũ 2 iria Ngai ekũndeithia ĩgũtangatha no rekei tũikare twĩharĩirie ariũ na arĩa ithe witũ na Ngai atũririkane Bwana asifiwe sana ndũmenyaga atĩrĩrĩ nĩwona mbahaca cia kanitha mũndũ ũrĩa waruta 50 ngũrũ rĩ nĩwe ũtumaga na kandĩka rĩtwa na cia gwitũ tũtiandĩkaga marĩtwa atumaga ekĩte kĩromo hahe mbahaca ĩtumagwo no mũndũ woka ruta milioni okaga kamĩiga hau na agakira ndimenyaga gũthiaga atĩ ona nĩrĩa ndarutaga 50 rĩguo ndekaga na tikuga nĩ mbeca nyinyi nĩ mbeca nyingĩ no imere tondũ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni moko-inĩ ma Ngai ona wĩra-inĩ wa Ngai 50 ũngĩmenyita wega rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa Mwathani ũmĩrute na ngoro na meciria 10 rĩu ũrĩrute na ngoro na meciria nĩ rĩkũraga tene security citikagwe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen Bwana asifiwe sana ngũhopu mũtithamĩte kanitha tarĩkĩ tũcoke na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia tondũ nĩrĩo rĩa tũrehe na haha nĩgetha tũnyite na tũ understand tondũ magongona maya mothe rĩ nĩ marutĩtwo na tũkona ũrĩa gũthiana ũrĩa gũikaraga itanjĩrai atĩrĩrĩ Bwana asifiwe sana waigua ũhoro ũyũ wĩkaga atĩa kana no kwaria bishop nĩ tũrathimire mũno ũmũthĩ niĩ taniĩ makire njiguire ndahutio mwena wa ũmotho ndarora ndona tarĩ nĩ arĩa maiguaga ũhoro makaiguĩra gũtũ gũkũ koimĩra gũkũ maũnyitaga makenete no matirĩ na mĩri thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio Ngai toro tũteithia kinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio we nĩwe Ngai athurĩte na akamũra we nĩwe Ngai atuĩte mũrĩithi Bwana asifiwe sana tareke tũthome kamũra-inĩ ga kerĩ thĩinĩ wa Jeremia 8 verse 2 Jeremiah chapter 8 verse 2 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩgetha mamanĩkĩre riũa ona mweri mahĩndĩ macio Bwana asifiwe sana ona mbũtũ ciothe cia njata iria matũire mendete na magacitungatĩra
ona makarumirira kirira giacio kia njata icio, ona magaciraguria ona magacinamirira magacihoya. Nona mahindi macio matikonganio ona kana macoke guthikwo, amu magatuika o tarurua ruharaganie guku thi guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ tuteithia. Ino igwa kiugo kiu kana turogerere hau ndungata cia Ngai. No ni mungenjira turogene harituha no kuruga. Na ni wega turathoma maandiko. Na ari ndumuganagia wa kiugo giki. Giticenjagia kana gikagaruruka. Na ngamenya giki nĩ kiugo kĩa Ngai na gĩtiandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri, koguo kĩandĩkĩirwo kwa mbere ya nding'ũri kĩngĩathirire tene, no tondũ nĩ kĩa Jesũ witũ ona gĩtiandĩkĩirwo kwanyu tiga kũmaka. Ũguo tũgũthoma ũrĩa kĩrĩ na tũrutane ũrutani ũrĩa wĩho mahinda-inĩ maya. Mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia etĩkie, wa gũkararia kararie. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua laini ya kerĩ ũrĩa ĩroiga? Tambomerie mata twambe tũheo rwĩmbo kana ũnyue tũmaĩ. Tũhe rwĩmbo Jose. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania nani akahe mundu na derisukwo aremi gwai kana muikare ikorai matu kana muige gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie Mae maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩ
matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega gũtongorio nĩ ũũgĩ na ũmenyo kuma kũrĩ ithe witũ. Tondũ Ngai witũ ndacenjagia ona ndagarũrũkaga. Atĩ nĩgetha mamanĩkĩre riũa ona mweri. Kĩndũ gĩothe kĩrĩ thĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtonaga riũa na gĩtonaga mweri. Kĩũmbe gĩothe nginya nyamũ ciothe cia gĩthaka. Rĩrĩa riũa rĩera, riũa nĩrĩonekaga. Rĩrĩa mweri wĩkuo, wonekaga thĩ yothe. Na nĩtũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩtũgĩthoma ũhoro wa rapture kana ũhoro wa maũndũ marĩa meho. Nĩtũkahutia basi ĩno, riũa na mweri, ona mbũtũ ciothe cia njata iria matũire mendete. Na haha nĩho tũkeruta ũhoro wa ciathĩ na mahinda kũgarũrwo. Rĩu ũcio nĩ ũrutani ũngĩ naguo wĩ thĩinĩ mũno wa mahinda marĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. No ndagĩka-inĩ ĩno tũrageria kwaria maũndũ marĩa meho
magongona maria marutitwo ni tondu wa wira uria werekeire kuheanwo thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ndugecirie wina mundu uragu support wira-ini wa Ngai, no we ni urendwo u support wira wa daimono. Mwathani arogocwo. No wage mundu uragu support uhonokio-ini, ona wageria kuina honokio-ini ti kunyitwo ndanyitirwo ni nie mwene, ugatigwo ukiuga rwimbo ukiina rwimbo rũu wi wiki. No uthamaki wa nduma ni urenda u support igana kwa igana, na wendaga wonekane ta riũa rĩrĩ na mweri ũyũ, kĩũmbe gĩothe kĩrĩ thĩ gĩkorwo gĩkĩinamirĩra uthamaki wa nduma. Mwathani arogocwo. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhonokia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũguo gũtirĩ kĩũmbe kĩrĩ thĩ gĩtonaga riũa na gĩtonaga mweri. Saitani endaga kĩndũ gĩothe kĩrĩ mũhuro wa riũa gĩkorwo nĩ kĩa mwena wake, na nĩkĩo ona ciathĩ na mahinda ekũgeria kũgarũra hamwe na mũmena Kristo. No Ngai witũ ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ahotanĩte, tondũ already igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩku rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Rĩu nĩ igongona rĩtĩkĩrĩku, na Saitani ndarĩ na bungũro cia kũndũ ona kũ, ci moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ aciĩtirie. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda tũhunyĩrĩre ũhoro ũyũ tondũ ndagĩka nĩ thiru. Githĩ tũtirĩ haha rũciũ kĩroko Ngai atwĩhokera? Githĩ tũtirĩ haha kĩroko Ngai witũ atũhotithia? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na Ngai akũrũĩrĩre na ndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Wega no tugi wa Ngai witũ irotwarana hamwe naniĩ na itwarane hamwe nawe. Kĩrathimo kĩa Ngai witũ kĩronginyĩrĩra na gĩgũkinyĩrĩre. Ũgitĩri wa Ngai witũ ũronginyĩrĩra na ũgũkinyĩrĩre. Ũrotoranĩrio nĩ Ngai, ndĩrotoranĩrio nĩ Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũrogĩa no tugi wa Ngai, ndĩrogĩa no tugi wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩndakena mũno nĩ gũkorwo tũrĩ na inyuĩ mathaa macio. Ngai amũrathime. Na nĩndakena nĩ mbica icio mwandũmĩra cia kuma Facebook-inĩ, ti atĩ ndinaciona, nĩndaciona. Nĩndatũmĩrwo nĩ andũ erĩ atatũ na nĩngũcithiĩ through, na ndũkamake. Anyũrũria a wĩra wa Ngai nĩ aingĩ, ahũthia a wĩra wa Ngai nĩ aingĩ, no reke Ngai etwo Ngai. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Yeah,
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.